makĩandĩka mariboti. Nĩ tũkwenda kũmenya ndeto ĩno marakorirwo makĩiguithania mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ maguta, maramĩmũrĩkire atĩa, tondũ tũraigua ndĩracenjia, tikĩũĩ nĩ egũtwĩra na tuĩka ũmũthĩ riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. No tũrakĩona ũhoro wĩgiĩ 3% ya levy nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcerehũrwo to 1.5%. Tũtiũĩ kana nĩguo, nĩ egũtwĩra tondũ twĩ nake haha na nĩwe umĩte kamĩtĩ-inĩ ĩyo, tondũ ũramenya rĩmwe nĩ maugaga ici ngeto cia magathĩti ici. Rĩu nĩgetha ndikauge auge ici ndeto cia kĩhumo ndiramenya kũrĩa ũrutĩte. Ararutire. Nĩ tũgũkorwo nĩgetha akorwo agĩtwĩkĩrĩra mũkonde ndeto icio. Na nĩ wakĩona kwĩna bado mbara irathiĩ na mbere gatagatĩ ka DP, Rigathĩ wa Gachagua mheshimiwa, na gatagatĩ ka Prime Cabinet Secretary. Na Prime Cabinet Secretary nĩ ũkũririkana nĩ gaturwa karĩa tugaga gathondekirwo mũrango wa thutha. No rĩu kũratuĩka rĩu kauga atĩ nĩ kahetwo kipaumbele. Ũkaru. Ii, mũnene mũno. Karatũgĩrio. Ii. Nĩguo. Na gwatuĩka atĩ Mudavadi is more presidential, na nĩkĩo atĩ hena ng'endo aratũmwo mũno na njamba ya gwitũ ĩkerwo wewe kahawa bado. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio na We. Oh. tũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio. Tondũ ĩrĩgwo yaciara mahatha. No nginya kethe. No nginya ũngĩthiĩ. Koguo rĩu tondũ ndĩrona ta twĩna mahatha haha, tũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio ciothe tondũ nĩ iratũhutia mũno. Finance bill tũtingĩmĩtiga na thutha, ũhoro wĩgiĩ kahũa na macani nĩ ũratũhutia mũno makĩria, na ũhoro wĩgiĩ twakiuga kwĩna mbara rĩ, then nĩ kuga ithuĩ tũroneka ta tũtarĩ na bata mũno ĩ, tondũ ũngĩkĩigua mũtongoria wanyu harĩa atĩ nĩ ambia gũkĩrorwo na manyira rĩ, we ti gũkĩhati mahati ũgũkĩhũrwo. Koguo to nginya tũkĩmenye twĩha ona thirikari-inĩ. Aha. Aya, thengiũ mũno Maina Kĩhumo, ngakĩmwendithia tabarĩra njega mũgĩkorwo mũgĩkĩmũrĩka mau maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ririkana wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Ndĩrona timu itũ ya digital nĩ ĩcanjamũkĩte na ĩgakorwo ĩgĩikia kĩũria kũrĩa mwena wa kũrĩa Facebook. Riri wa mũrĩmi wa kahũa ũgũcokio atĩa? Nĩ twaranĩrie haya kũgerera kũ mwena wa Facebook, na nĩ ndikĩgwĩthiĩ haraya no gũkorwo ndĩkĩrĩ o gũkũ tondũ cihanda thaa 2 na ndagĩka igũrũ nĩ gũkorwo ngĩgĩcokereria tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩrung'a maũndũ matiganĩte. No kwa ihinda rĩrĩ moko-inĩ mega ma Maina Kĩhumo, ikere karĩa kayũ ka rũrĩrĩ, thiĩ na mbere na gũtũtirithia, tũthiĩ na mbere na gũcira. Thank you. Ngatho cia mwanya, ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Ngwĩraga mũtwe ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ. Ĩĩ, na kĩmenyi ũmwe nĩ ũkĩũĩ ndatũire. Nĩ wega tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũnganĩre meciria, na nĩkĩo iguaga tũkĩnyita ũgeni aheshimiwa gũkũ na nĩgetha matũteithie kũmenya marĩa tũtoĩ, na mũno makĩria marĩ kũrĩa mbunge ya icirĩro, tũgakĩmenya mawatho nĩ marĩkũ maya maragĩthondeka na mekũhutia Wanjikũ na njĩra ĩhana atĩa. Ta rĩu gũkũ kwa finance bill tũkorania nĩkĩ kĩratũma mahane ta mekũhinga matũ ũhoro wĩgiĩ maguta, na nĩgetha nake mheshimiwa ta Matinga haha agatwĩra gĩtũmi nĩkĩ, na ithuĩ tũkagĩa na wandandũku kana na wariĩ wa maũndũ. Na o toguo ndakorwo ngĩgĩkũmenyithia nĩ atĩ twĩna mheshimiwa Matinga kuma kũrĩa Rware, nĩ senator wa kaunti ya Nyĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩaria merĩ matatũ megemainie na rũrĩrĩ marĩa maratũhutia mũno makĩria, na nĩkĩo tũkĩaria wa rũrĩrĩ, tũke rĩu harĩ ũhoro wĩgiĩ nginya magoti maya, mũheshimiwa Munyoro marakorirwo makiuga tũkũruta. Ũmenye mũgĩkũyũ nowe ũrutaga marĩa maingĩ mũno makĩria, koguo no tũkwenda kũmenya kana we nĩ aroraga ritho rĩa mũgĩkũyũ. Koguo twĩna nginya mheshimiwa Munyoro kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira ciĩgiĩ ũtonga witũ, ciĩgiĩ rũciũ rwitũ. Karibuni sana. Asante, asante. Mũthie nawe senator, ũriganio rĩ tha na nĩgetha ũgĩtwĩre Rware kũhana atĩa. Thengiũ mũno Maina, Rware no kwega. Tũkoretwo kuma mũthenya wa kana tũrĩ kũrĩa Meru, kũrĩa tũkoretwo na mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto iria citwĩgiĩ mũno, ndeto cia kahũa. Nĩ rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndakwĩrire ndĩrathiũrũrũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, itaro ciothe iria ikũragio kahũa, tũkĩaranagĩria na arĩmi, tũranie nĩ ha maũndũ maitũ mahĩngĩrĩcanĩire. Thutha wa kũrĩkia gũthiũrũrũka nĩ tũracemanirie gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ kĩa mbere gĩtĩtwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Tũracemania andũ othe makũragia kahũa, mendagia kahũa, Makorwo makonainie na kahũa, ona nginya broker cia kahũa irarĩ oro kuo. Na tũrakĩarĩria maũndũ marĩa tũgwĩka nĩgetha tũcenjie maũndũ maya ma mũrĩmi. No ũndũ ũrĩa ngwenda kũgweta nĩ atĩ nĩ ndĩrakenire nĩ gĩikaro kĩu mũno, tondũ andũ mararũgamire harĩa mararia cararũkũ. Ona haragĩa gavana wa kũrĩa Embu ũrĩa ũrarũgamire aroiga, rekei tũmĩtwĩte spade gĩciko, na aroiga andũ arĩa matũthĩnĩtie nĩ aya na aya. No nĩ tũrarĩirie maũndũ macio, mawatho marĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka. Ũndũ ũrĩa ũrarĩ mwega nĩ atĩ tũrarĩ andũ a Senate na tũrarĩ andũ a National Assembly. Koguo nĩ kuga bill ĩyo ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Senate, ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa second reading, twekĩra amendments icio ciothe irendekithirio, tũcoke tũmĩrehe metha igũrũ, rĩu hatikũgĩa na ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho gatagatĩ ka National Assembly na Senate. Tũgũka tũmĩhĩtũkĩtie. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, na niĩ ndarora ngona nĩ tũthiĩte wega mũno. Harĩ kaũndũ wahutia thima, ndiũĩ kana nĩ tũgũkahutia baadaye. Nĩ kau nĩ ngũka hau. Tũgũka hau thutha. Nĩ thengiũ mũno Joy Mweke gũkĩra eroreri o harĩa marĩ. Thengiũ mũno nĩ kũhe Wahoma wa Matinga chance ya kũmũtungata. Ithuĩ tũraugire Nyĩrĩ tũkwenda o thayũ na wĩra, tũtikwenda inegene, tũrauga mĩario ĩnyihe, wĩra ũingĩhe. Na hau nĩho tũrĩ. Thank you. Wega mũno makĩria, Senator. Eh, mwesh. Eh, Maina. Kĩgumo no kwega. Kĩgumo gũtirĩ mbara. Na ũrĩa ũteng'erete ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga kĩgumo. Ĩno tũrarĩ committee ya finance, tũkoretwo Naivasha, but mĩeri ĩthirĩte ĩrĩ tũkoretwo na wĩra mũritũ mũno, tondũ twambĩrĩirie na public participation. Tũgĩthikĩrĩria, tũrathikagĩrĩria andũ, andũ nĩ aingĩ mũno mokĩte tũmathikĩrĩrie. Twaima public participation, rĩu nĩ mũthiĩ mwandĩke report ĩyo ĩna maũndũ marĩa andũ marauga. Mwandĩka maũndũ marĩa andũ marauga, ningĩ tũcemanie na treasury matũtarĩrie kũrĩa bill ĩno yaumire, nĩgetha tũ understand nao kũrĩa moimĩte. Ũguo tũkoretwo na wĩra mũritũ mũno na tũrarĩkirie ira. Ona rĩu riboti thaa ici tũkĩaria no ĩrandĩkwo. Tũtiũĩ kana nĩ tũkũhota kũmĩtĩmba ũmũthĩ. Yarema ũmũthĩ, tũmĩrehe rũciũ. Njĩre andũ a Kĩgumo wa mbere ngeithi nyingĩ, na nĩ njũĩ no tũthiĩte wega, no tũraruta wĩra. Tũkoretwo tũkĩambĩrĩria gũthondeka barabara kũu, nĩ tũrambĩrĩirie ya Kahumbu. Na ya Kangarĩ nĩ njũĩ contractors yothe rĩu me ready, nĩ tũkwambĩrĩria tũmĩthondeke yothe. Na tũthiĩ tũrutĩte wĩra. Kĩrĩa kĩratũgiaga mũno nĩ tũtironete mbeca cia CDF. No ngũmenyithia ira nĩ kũraikirio birioni 5 kũrĩa kwa bodi, na ndĩ na ma nĩ gũgũikio ingĩ. Ũguo tũngĩona mbeca rĩu twambĩrĩrie development, nĩ tũkũhota kũruta wĩra. Tondũ gũtarĩ mbeca gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka. Koguo kwĩna kanyamũ kaingĩrĩte thaa ici rĩu? Thaa ici no gatikinyĩte kũrĩa constituency. Ge kwa bodi gũkũ, nĩ ndĩramenya nao nĩ mekũ distribute, tondũ matikaraga na mbeca. Ũguo ma birioni 5 ingĩ distribute wega rĩ, o constituency ĩna mirioni 17. Ta rĩu twĩna cioro igwĩte, twĩna cioro ingĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno, na gũtarĩ mbeca gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ũguo njĩre andũ meterere, no nĩ tũrona kamweneni. Wega, ko kwĩna ka gotheri-rĩ, Ĩni. Na niĩ hau no ngiuge nĩ haleluya. Tondũ andũ nĩ makĩragwo etererai nginya basarĩ, mweterere mbeca nĩ igũka, na angĩkorwo nĩ irekereirio, nĩ tũgũgĩetera njũĩ no thikũ nini maũndũ makĩagĩrĩre kũrĩa ground. Tutanakinya cia finance na cia kahũa, mũhecimiwa, hena ndeto ndona haha yahutia na yatũhutia ta kĩrĩma, tondũ ngathĩti ya Daily Nation harĩa kĩanda ĩratwehe atongoria erĩ, Gachagua versus Mudavadi, na tũkerwo kwĩna supremacy battle ĩrathiĩ na mbere na ĩraneneheire kũrĩa mwena wa Western, nĩ tondũ atĩ kwĩna mĩario deputy president akĩaria ceceni ĩmwe aruna itũ araugire, aronire atĩ tagĩra gĩtĩo icera rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩgenwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mudavadi. Na ũguo rĩu atongoria kuma Western Kenya nĩ marakorirwo magĩtetera Mudavadi na njĩra nene na gũkorwo magĩkinyũrũria mĩario ya mũndũ gwĩtwo deputy president ya gũkorwo akiuga atĩ icera rĩrĩa rĩkoretwo mũno rĩgĩcerwo, we ndarona rĩna bata ta ũrĩa gĩkorwo akĩarĩrĩria ndeto cia kahũa, na akoiga ndagũcicera. Ĩĩ, na iria angĩthiĩ no athire iria agũthondeka kana ikũrehe mbeca kũrĩa gwa kahũa. Ndeto ĩrĩa ĩroneka kũratuĩka nĩ atĩ na andũ makoiga atĩrĩrĩ, Gachagua is not presidential, nĩkĩo ataragĩtũmwo macera maya maingĩ. Atĩrĩrĩ Maina, reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, mũciari mũgĩ ndangiumagara gwake atige kwĩna thĩna. Mũciari mũgĩ ambaga akarora mũciĩ wake ũrĩa ũikarĩte, agatiga aũbanga, arĩkia ona maũndũ make nĩ maingĩra na makabangana na mũtumia wake ũrĩa agũtiga ciana ciake cikaire, nĩguo aumagaraga agathiĩ. No mũciari mũkĩgu rĩ, nĩ atigagĩra era neighbor, ndoragĩra andũ acio akwa, akaumagara. Rigathĩ wa Gachagua ti mũkĩgu, nĩ arĩkĩtie kũmenya bata, na nĩ augĩte maita maingĩ mũno. Bata wake gũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa deputy president, angĩkorwo ndagwĩkĩra Mũgĩkũyũ kanyamũ mũhuko, ũtongoria wake nĩ ũkũriganĩra. Ngũririkanie Mwai wa Kĩbakĩ mĩaka ĩyo ikũmi arĩ president, maita marĩa aumagarire nĩ manini mũno. No nginya ũmũthĩ tũtũraga tũtũragia Mwai wa Kĩbakĩ ũngĩ akauma kũ? Mũndũ watigire acenjia economy ya rũrĩrĩ. Rigathĩ wa Gachagua maũndũ ma ũrona agĩka rĩ, ma kahũa, ma macani, ma iria, ma avocado, ma macadamia, maũndũ macio na makũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia, acokia mũgithi reri igũrũ, reri ya Mũgĩkũyũ. Mũgithi wa Mũgĩkũyũ wambĩrĩrie gwĩtwara. Mũgĩkũyũ atuĩke atĩ rũciũ rwake rwĩho tondũ nĩ acokete akaciana cia iria ingĩrathirire agacihonokia. Twacoka tũkagĩa kanyamũ mũhuko, reke ngwĩre. Presidential material, njamba ya rũrĩrĩ, na ngũririkanie tene Ũgĩkũyũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ waumagaraga gũthiĩ kũngĩ ũtambĩte gwaka mboma yaku. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ andũ aracokanĩrĩria. Andũ aitũ marĩkia kũgĩa na indo na magĩe na gĩtĩo rĩ, ona angĩtuĩka rĩu ambirie kumagara rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. No nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo tũkũrora hihi mũndũ ũrĩa ũgatuĩka president na maumagara ma nja rĩ, no ngũrie atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa gũgatuĩka nĩ gũgathuranwo rĩ, 2032 rĩ, nĩ kura cigana hihi ikauma Amerika gũka gũthurana Kenya? Nĩ cigana ikauma Germany gũka gũthurana Kenya? Rigathĩ wa Gachagua ti mũkĩgu. Na ũrĩa areka, kwamba gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ, kũrwĩkĩra hinya, kũrũheithia gĩtĩo. Twarĩkia kũheo gĩtĩo rĩ, bũrũri ũyũ tũrĩthamaraga, twakorora arĩa angĩ magathikĩrĩria. Na hau nĩho Rigathĩ arenda twĩke atĩa? Tũcoke. Magathĩti nĩ mandĩkaga wega mũno, kwĩna ngucanio harĩa, anga hihi Rigathĩ wa Gachagua, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũtanatuĩka deputy president rĩ, andũ maugaga ndangĩhota. Ũmũthĩ ithuĩ tuge deputy president. Kĩrĩa kĩramakia andũ aingĩ nĩ atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua oro ũtangũthiĩra haha, nĩho arathiĩra. Augire ũhoro wa kahũa, andũ makĩmwĩra ndũngĩhota na katero ici. Rĩu harĩa tũthiĩte, no ngwĩre, itanathira thikũ 90, watho wa kahũa ũgũkorwo ũrĩ metha igũrũ. Nĩ tũrathiĩ wiki igĩthira ithatũ kũrĩa Kericho nĩ ũndũ wa macani, gũtanathira thikũ ingĩ 90, tũgũkorwo twĩna watho wa macani. Niĩ ndarora mũno mũno ndarora rĩ, na tondũ ndĩ mũciari rĩ, ngoiga Rigathĩ wa Gachagua ikinya rĩrĩa akinyĩte nĩ rĩagĩrĩire. Kwamba kũheithia andũ ake gĩtĩo, na gĩtĩo ndũngĩheo ũtarĩ na kanyamũ mũhuko. Ũmĩririkane Moi aninire kahũa na macani nĩgetha Mũgĩkũyũ atige gũkararia. Rĩu Rigathĩ arenda acokerie Mũgĩkũyũ hinya. Na nĩ arauga wega, ona korwo andũ aitũ no magĩe hinya ona njage gĩtĩ rĩ, no nyinũke. Na ũguo noguo njugaga ona niĩ. Andũ a Nyĩrĩ mangĩgĩa indo, ona o matingage gĩtĩ rĩ, ngĩrĩ sawa. No gũtirĩ kĩndũ gĩ thoni ta gwatha andũ matarĩ kĩndũ. Wathage anake makomaga mĩtaro-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩ thoni ũguo. Ĩĩ. Thengiũ na koguo mũtirĩ na gũtirĩ na nganja gũtirĩ nĩrona deputy president ta taracukĩcio ngathĩ maybe nĩ president o no rĩngĩ ũngĩgĩkorwo agĩkĩmũcokia thĩ na nĩ ũgwĩtĩkania na ũrĩa andũ amwe maroiga atĩ anga atĩ ona ndetagwo atuĩke deputy president koguo rĩu rĩ ona president arona arona ta hena Mudavadi tarĩ mũno kĩrĩa. Niĩ Maina, ũhoro wa ngathĩti nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ ũngĩcoka na thutha ũrore president witũ Ruto rĩrĩa ararĩ deputy president, tamu yake ĩrĩa athire nja maita maigana, tondũ wĩra kũringanaga na ũrĩa we ũrenda kũũruta. Na toguo wa Matinga aroiga, Rigathĩ nĩ atuĩte cira ambe ateithie Mũgĩkũyũ tondũ nĩ oĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ ake, na angĩkorwo hau nĩ ithuĩ no thĩna tũragerera, no mathĩna tũrona kweri ndangĩkorwo agĩtũteithia. Kuga ti presidential, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ presidential, gĩtĩ nĩ gũcario gĩcaragio. Gũtirĩ mũndũ wĩragwo atĩ we waciarirwo ũhana president, we nĩ ũgatuĩka president. Twakinya hau, rĩrĩa tũgakinya hau, Rigathĩ nĩ akebanga. Ũguo niĩ ndirona kwĩna ngucanio, tiga nĩ andũ aya maroiga atĩ kwĩna mbara. Ithuĩ tũrenda Rigathĩ njĩra ĩyo agerete agerere ũyũ. Reke atũthondekere macani, reke atũthondekere kahũa, reke atũthondekere iria. Ithuĩ twatigĩrĩra andũ aitũ na mbia, tũtigũkorwo na thĩna. No tũngĩambia haro ici cia kuga atĩ rĩu we nĩwe ũũ, anga we nĩwe ũũ. Trip cia nja ndigwĩciria nĩ iteithagia mũno mũndũ angĩkorwo wĩra ũrĩa ũrenda kũruta ta rĩu wa irio ũrĩa arorete kana ta wa kahũa. No akorirwo arathiĩ gũcemania na andũ aya mokĩte magathondeka makambuni gũkũ matũtunyage indo citũ. Ũguo niĩ ndirona kwĩna mbara nene. Na nĩ njega ona icio cia gũthiĩ tondũ noguo nĩ no nginya tũgĩkorwo na relations na mabũrũri marĩa mangĩ. No ndirona ciĩ kĩhumo kĩa mbara. Na itiagĩrĩire gũkorwo, na ndirona rũgano rũrũ rũtiagĩrĩire gũkorwo rũkĩarĩrĩrio. Hapana. Koguo ndũrona deputy akĩriganĩra handũ? Ai, aca. Ithuĩ angĩkĩriganĩra atĩa, ithuĩ tũtieriganĩra. Ĩ nĩ mũĩ tũkoragwo na kura mirioni hakuhĩ 6. Ĩ ndirona ithuĩ No tũkĩingĩra. No nĩ ahotete gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwake, tondũ ũcio bottom line, ona andũ mangĩkorwo mena indo na nĩ magayũkanĩte, ona nĩrĩo mangĩgayũkana makĩria, nĩ ahotete kũrehe andũ, tondũ tũraria almost a year kuma hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire deputy president, tũrorete mwaka mũgima, nĩ ũrona ta ahotete gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwake? Maina, ta rĩu ũngĩrora mũcemanio ũcio ũrarĩ Mĩrũ rĩ, na unfortunately ndĩrarĩ kuo tondũ tũrarĩ Naivasha rĩ, nĩ ũronire andũ maraumĩte bũrũri ũyũ. Mũndũ ũhutagio nĩ kahũa, ona Kalenjin arĩa twarĩ nao kũrĩa a Makilabu, arĩa Baringo, tondũ Kabaratojo nĩ kũrĩ kahũa, onao nĩ mathiaga mũcemanio, no matingĩathire tondũ twarĩ committee ya finance. Ũguo angĩkorwo nĩ ekũhota gwĩta mbunge kuma itũra rĩothe rĩkũragio kahũa, ũcio nĩ mũndũ ũremetwo nĩ gũcokanĩrĩria andũ? Ĩ tondũ angĩragĩta andũ makamwĩra ithuĩ tũtigũka, no tũrathiĩ tondũ nĩ tũrona hena gacĩra arageria gũtũbangĩra na nĩ kega. Ũguo twathiĩ rĩ, ithuĩ ndatũthondekere macani maitũ, ndatũthondekere kahũa gaitũ, ndathondeke iria na indo ingĩ ciothe tũkũragia. Ona tondũ rĩrĩ ona ũngĩra Maina atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu gĩaku, nĩ twĩrĩga gũthurana ithurano cia East African Assembly, mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega arĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ yatũhũrĩte ta kĩndũ gĩgũkua kĩrĩo, no rĩrĩa gwakinyire gĩthurano rĩ, Rigathĩ wa Gachagua akiuga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Nĩ ũĩ nĩ erĩga gũcemania na andũ arĩa othe marĩ a Jubilee, akĩmera rĩu rĩ, ũkai tũnyitane twake nyũmba kahinda gothe nĩ gekĩte rĩ, nĩ gathirĩte. Niĩ ndingĩkwĩra maita marĩa, na nĩ ngĩciũĩ mũno cia thĩiniĩ, maita marĩa Rigathĩ wa Gachagua acokanĩrĩirie andũ ona arĩa marĩ mwena ũrĩa, akamera ũkai tũnyitane tũtindĩke maũndũ maya. Ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, reke tũtigatige, tũtigatuĩke andũ a kũhĩtania. Gũcokanĩrĩria andũ ti kũcokanĩrĩria itonga. Gũcokanĩrĩria andũ nĩ gwĩta mũcemanio ta ũcio ũrarĩ kũrĩa Mĩrũ, ũrĩa wĩtĩte Wanjikũ wothe ũrĩa ũtũrĩte arĩ gũkũ thĩ, akamwĩra ũkai tũthondeke maũndũ maitũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ithuĩ arĩa tugaga twĩke twĩ tũindo rĩ, nĩ ithuĩ anini, aingĩ ndĩa nyeki nĩcio ingĩ, na rĩrĩa ũramacokanĩrĩria ũgathondeka andũ maũndũ mao, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta ũguo. Ta rĩu ira aratindire kũrĩa Mĩrũ Cuka akĩarĩrĩria na atongoria a kũu kuma Marsabit gũthiĩ itũra rĩu rĩothe a Paistani, nĩgetha mathondekeri marore ũhoro wa njohi, ndawa cia kũrebia. Kaĩ kũrĩ gũcokanĩria kũnene, Maina, ta kũrora rũciũ rwaku? Na ũngĩthikĩria ciugo cia Rigathĩ wa Gachagua kaingĩ, nĩ augaga, akauga anake a rika rĩrĩ inini nĩ ngwenda kũmaka gĩũteti nĩgetha rũciũ rwitũ Tũtikahuke. Rũru rwitũ rũtikanahuke njaũ. Kaĩ kũrĩ mũndũ hihi ũcokanagĩrĩria andũ, kũrĩ mũndũ ũrarora rũciũ atararora ũmũthĩ? Ngwĩre, kahinda kau tũrarĩho thirikari ĩngĩ ĩrarĩ ho rĩ, ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ndũmũhete gĩtĩo mũno rĩ, gwatigire kwahakũrwo tũtega tũtegwa twothe twa Ũgĩkũyũ. Rĩu nĩ hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua ambĩrĩirie kuona gategwa harĩa, akauga gakekĩra ikiugũ gaka no kaume mbegũ njega, kare no kaume mbegũ njega. Agacokanĩria na kĩa rika rĩrĩ nĩgetha akarora rũciũ, tondũ tũtigũtũra ta tũgogo atĩ ona tũtarĩ ho rũru nĩ rũgatigĩrwo kĩ. Kaĩ kũrĩ gũcokanĩria kũngĩ kwa bata kũrĩ kũu? Koguo tiwe ũrarora hake ha rũciũ, koguo Niĩ ndathikĩrĩria ciugo ciake rĩ, ararora akarora kũnene mũno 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 mũno, tondũ ta rĩu rĩ augĩte mwanake ta ũyũ rĩ, mwanake ta John Thuĩ, ta Karũngũ wa Thũng'wa, ũkauga reke twakine anake aya rĩ, nĩ kuga mũndũ arĩ na mĩaka 30 rĩ, to ta mĩaka ĩrĩa ya Methu rĩ, mĩaka ĩngĩ 30 rĩ, nĩtũgagĩkorwo tũkĩrĩ tũkĩrĩria, tũgagĩkorwo tũkĩenda itĩ. No nĩ kuga nĩ watiga wahakikica atĩ rũrĩrĩ mĩaka 30 nĩ rũgakorwo rwĩna mũndũ ũrĩrũgamaga akarĩcia rũrĩrĩ. Na ndikuona gũcokanĩria kũngĩ kwa bata kũrĩ kũu. Kũu nĩkuo gũcokanĩria kũrĩa kwa bata. Ĩĩ. Thank you. Ndĩrenda nĩgetha nĩ tũgũka ũhoro wa Meru ndagĩka itarĩ kũraihu, nĩgetha twambe tũmũrĩke kamĩtĩ ya mũhecimiwa Ĩĩ. Nĩ tondũ hena maũndũ ĩroneka he maũndũ ĩroneka ta ĩrakĩregaragĩririe kamba, na gwĩ kũndũ ĩroneka ta ĩrahingire matũ. Mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ finance bill, kwĩna maũndũ marĩa andũ marahũranaga namo mũno makĩria, ta kĩndũ gĩgwĩtwo house levy ya 3%, employer nake arĩhe 3%, ũhoro wĩgiĩ ĩno ya andũ arĩa makĩonaga ũboco wao thĩinĩ wa nenda-inĩ ĩra proposagwo to 15%, ũhoro wĩgiĩ maguta 16%. Ũkĩrora thĩinĩ wa finance bill na mateta marĩa mũrareheirwo nĩ Wanjikũ, riboti ta yanyu tũratanya ĩkorwo ĩhana atĩa? Nĩ wega Maina, reke njuge finance bill ũrĩa ĩrokĩte na ũrĩa tũramĩrorire, wa mbere mateta marĩa twanyitire marĩ maingĩ mũno. Na niĩ ona thĩna ũrĩa ndonaga, tondũ andũ maroragwo housing levy, na ti andũ aingĩ ona mathomete finance bill marore maũndũ marĩa me kũu maingĩ mega. Nyambe ngwete ũndũ wa mbere mwega mũno, nĩ ũndũ wĩtagwo excise tax. Nĩ ũraririkana tax ĩyo ya excise ĩkoragwo kwĩ maĩ, juice, soda, njohi na indo ingĩ, nginya airtime nĩ ĩrĩ excise tax. Ĩrongagĩrĩrwo every year nĩ ũndũ wa inflation. Ũguo ĩrongagĩrĩrwo, budget ĩgathomwo ĩkongererwo, mweri wa 10 ningĩ inflation ĩgoka ĩkongererwo rĩngĩ. Na nĩkĩo ta rĩu ona ũngĩrora gwitũ Ngwete ta rĩu ũrĩa njohi yakinyire andũ makĩremwo nĩ kũnyua njohi magĩthiĩ kwĩ njohi cia ibango nĩ ũndũ wa tax ĩyo. Tax ĩyo nĩ tũreheririe na ndĩrĩ ho, bill ĩyo nĩ yeheretie. Ngwete ũndũ ũngĩ ndĩrona ũkĩrehe andũ makoretwo makĩwaria mũno ũrarĩ insurance ya 20% atĩ o ngari yaku yathiĩ yagwa we nĩ ũgũka ũkĩrĩhwo mirioni ĩmwe ũtinio 20%. No andũ matiathomete makona 20% ĩyo nĩ ya indo iria ciothe ici VAT. Ũguo akorwo we nĩ ũrĩhaga VAT as a registered VAT agent. Kĩndũ tax ĩyo ĩrageria kuga tondũ andũ arĩa marĩhaga VAT mambaga makaruta input tax, marutaga output ĩrĩa marĩha na ĩrĩa marĩhire makĩgũra indo makarĩha difference gwa KRA. Ũguo nĩ kuga ũkoragwo ũrĩhĩtwo ĩrĩa input, indo ciaku ingĩhĩa ũkarĩhwo nĩ insurance mbeca ciothe. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ matananyita. No rĩu tondũ ngari yaku ndĩkĩrĩ ya VAT na ndũrĩ maũndũ, insurance those are exempt. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie mũnene wa insurance. Housing levy tũrarehe to 1.5% na rĩu ũngĩkĩona ta rĩu na ndona ngathĩti mandĩkĩte hau ũhoro wa kũrengwo. Mũndũ ũrarĩhwo ngiri 30 arĩrengagwo ciringi 450. Na tukona icio nĩ tũrageririe kũnyihanyihia but ndũĩ no ĩgũgĩthiĩ mbunge nao ambunge meyarie tondũ ithuĩ tũthondekaga report tũmĩtable na nĩkĩo ndĩroiga twahota kũmĩtwara kuo ũmũthĩ kana rũciũ nayo mbunge yuge nĩ tũgũtwarana na ĩno kana tũtigũtwarana na ĩno. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrorete hau. Ĩno 1% nĩ ya employee na employer kana no mwandĩkwo peke yake? No ĩgũkorwo employee employer. Ona rĩrĩa ma rĩrĩa employers mamĩkire submissions kũrĩ ithuĩ maugire tũmĩtue 1.5%. Ũguo tũtinaregana nao. Ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ũhoro wa igoti rĩrĩ rĩa betũrũ. Betũrũ ĩrarĩ 8%. Ũguo andũ arĩa mendagia maguta makĩgũra maguta magũraga indo ciao at 16%. Iyo na kũrĩha thitima, kũrĩha maũndũ maingĩ. No makĩendia maguta makendia at 8%. Na ngũhe ngerekano hũthũ mũno. Ũngĩgũra maguta ma mirioni 1.5, warĩha VAT ya, I mean ti maguta, indo ciaku cia 1.5 million, VAT ya 16% nĩ 240,000. No maguta mwathiĩ wamendia mirioni 2, VAT ya 8% nĩ 160,000. Ũguo we ũkoragwo ũrĩhĩte 240, ũkaruta 160, ũkera thirikari ĩkũrĩhe 80. So basically mũkenya ũyũ ũrarĩha igoti no ũyũ ũrarĩha VAT ĩno. No kũrĩa ũtararĩha directly. Tondũ niĩ ngũthiĩ ndware claim kũrĩa gwa KRA mandĩhe mbeca icio. Tũkauga atĩrĩrĩ, handũ ha tũtũrage na mbeca we ũgĩrage KRA rĩ, ĩkĩra VAT 16, ũguo warĩhio 16 harĩa ũkarĩha 240, woka wendia mirioni 2 ũkarĩha VAT nĩ 320, waruta 320 ũkaruta 240 ũgatwarĩra thirikari 80,000. Ũguo nĩ kũgeria kũ harmonize tax ĩyo ya igoti rĩa maguta. Na ũngĩrora ta rĩu lita ya maguta igoti rĩa VAT nĩ ciringi 13. Levies ici ingĩ nĩcio nyingĩ nacio tũrageria kuga nĩ ciagĩrĩire kũrorwo inyihanyihio nĩgetha maguta magwe. No ti VAT yongagĩrĩra maguta. Aca, kwĩ levies nyingĩ mũno. Thengio na nĩ tũgũka haru mheshimiwa, no nyende ũkĩgwete oro kiugo igũrũ rĩgiĩ finance bill ĩno na ũhoro wĩgiĩ mũno maguta na nĩ atĩa tũgũgĩka nake mwĩroreri nawe ũkorwo wĩna kanya ga gũkorwo ũgĩtwarĩria. Nĩ ũkĩũĩ tugire kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Reke tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, mendekithia manyu mothe nĩ metĩkĩrĩku nĩ tondũ aheshimiwa aya nĩo tũthurĩte nĩgetha mathiĩ matũrũgamĩrĩre kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri, na mena uge mũnene mũno makĩria guoka nĩ ta maũndũ maya rĩu ma bill ĩno ya mbeca nĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria makĩria. Na no ngũkũne 300,000 tũkinyĩkĩrĩke reka rĩrĩ ndagĩka 30 ciũkĩte kũhĩtũkĩra M-Pesa pay bill number 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ngũnengererie 300,000. Pay bill nĩ 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99. Tũkĩgũtha ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 300,000 arĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Mwecimio tũraria ũhoro wĩgiĩ 16%, maguta thaa ici me 180 na harĩ rita, na nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ rĩu kuongerera nginya from 8 to 16, na mwecimio nĩ ruga wega ũhoro wĩgiĩ levies ingĩ nyingĩ iria itũmĩte maguta makĩgĩe goro. Then ona Wanjikũ no akĩũrie, then angĩkorwo tũgũikara hau 16% rĩ, levy icio nĩ igũkorwo ikĩrorwo, nĩ mũkũ promise nĩ ikũrorwo ĩ, kana tũgũthiĩ maguta rita ciringi 200? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ twĩtĩkĩre, na no nginya twĩtĩkĩre, na no nginya twaragie ũhoro wa ma, bũrũri ũyũ witũ harĩa tũrĩ Nĩ tũkinyĩte handũ haritũ mũno. Maina ngwĩre tũkoretwo tũgĩtindĩka bũrũri ũyũ witũ na gũkomba mbeca mabũrũri ma nja, rĩmwe kũ finance recurrent expenditure. Rĩu nĩ gũkinyĩte kahinda twambe twĩtĩkĩre bũrũri ũyũ nĩ witũ. O toguo tũrauga gwaka rũciũ rwitũ rĩ, tũtigwakĩrwo nĩ mũndũ wa kuma na nja, nĩ ithuĩ tũgwaka. Koguo no nginya twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na gũtwarithia bũrũri na mbere rĩ, no nginya twambe twĩtĩkĩre tũkũrĩha magoti mũtĩ wa mbere. Tũcoke twĩtĩkĩre mũtĩ wa kerĩ atĩrĩrĩ, mahinda maya tũrĩ nĩ maritũ kidogo, nĩ tũĩ world economy nĩ ĩthire ritũ kidogo, tũgacoka tũkamenya ndora nayo no ĩthiĩte na mbere na kũhaica. No ũndũ ũrĩa important mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mathirĩ marĩa tũkombete harĩa tũkinyĩte, ona korwo no twende tũtingĩkomba kĩndũ kĩngĩ, tũtigĩtwo ona njĩra oro igĩrĩ tu cia gũtwarithia bũrũri. Njĩra ya mbere nĩ kuongerera magoti. Njĩra ya kerĩ nĩ kwendia indo cia bũrũri. Tũnyite airport itũ tũkendie, tũnyite port ya Mombasa twendie, tũnyite national assets twendie. Kĩũria nĩ gĩkĩ, hihi nĩ tũgwĩtĩkĩra twendie indo citũ, njiarwa citũ nĩcio igoka gũthĩnĩka ta ũrĩa gwekirwo kahinda karĩ ho? Kenya Airways ĩkĩnyita kũrĩa landing bay yayo kũrĩa London ĩkĩendia, ũmũthĩ mbeca iria ĩkomboraga rĩu tũrĩhaga maita mwaka ũmwe maita mana ma mbeca iria twendirie. Tũkoria atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kuma irima rĩrĩ rĩ, tondũ tũrakũrio tũrĩ irima rĩ, mũndũ mũgĩ angĩkinya irima atigaga kwenja akambĩrĩria gwĩciria ũrĩa agũthika gũthika irima rĩrĩ maina. Na tũtikahenanie haha, njĩre eroreri ũrĩa kũrĩ, no nginya twĩtĩkĩre kwĩhotha, na kwĩhotha nĩ kũrĩha magoti. Kwĩhotha nĩ kuga tũtigwĩtĩkĩra gũkomba rĩngĩ, tũthondeke culture ya gũsave mbeca citũ, nĩgetha kumanagia na hau ũguo rĩ, twambĩrĩrie kwambĩrĩria kũruta wĩra na mbeca citũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ ũgwati maina atĩ mwana arĩ nda ya nyina atarĩ mũciare ena thirĩ wa 80,000 o mwaka. No nginya niĩ ta mũtongoria, ta mũkenya, njuge o ũguo tũrauga ũhoro wa rũciũ rwa bũrũri witũ rĩ, mwana ũcio nyihanyihie thirĩ wake. Kũnyihanyihia thirĩ wake nĩ kwĩhotha ũmũthĩ, njĩtĩkĩre kũgũra maguta me goro, njĩtĩkĩre gũtinio mbeca cia gwaka nyũmba, na ti atĩ nĩ nyũmba itarĩ njake, nĩgetha tũhote gũthondeka mawĩra, nĩgetha anake aya aitũ tũthomithĩtie. Na ndaigua mũndũ akiuga ĩhĩ atĩ gũtiakagwo nyũmba nĩ mapairoti kana kĩ. Industry ya waki, tiga gwaka nyũmba kũu gwika, nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩrehaga thĩinĩ wa industry. Na korwo nĩ kũrĩ economic stimulus ĩrutaga wĩra na ihenya nĩ mĩako, tondũ wambĩrĩria gwaka kiugo ũmũthĩ, gwaku gũgũtinda andũ ana, gũgoka mũtumia wa kũruga cai, gũgoka mũndũ wa gũtaha maĩ, gũgoka mũndũ wa kuna ngũ, acio othe nĩ andũ moka nĩ ũndũ wa industry kĩ ĩmwe. Koguo njuge atĩrĩrĩ, finance bill as proposed ti njũru, nĩ kũrĩ maũndũ merĩ kana matatũ tũngĩenda marorwo, no kahinda-inĩ gaka harĩa tũrĩ bũrũri ũyũ nĩ kahinda ga kwĩhotha. Athikĩrĩria, twambe tũnyite ũguo, no nginya twĩhothe nĩgetha ciana citũ cikare wega. Maina, gũtingĩhoteka atĩ aciari itũ mekire harambĩ magĩaka macukuru, magĩaka harambĩ, magĩka harambĩ, magĩaka mathibitarĩ, ũmũthĩ ithuĩ twĩkaga harambĩ tũtware arutwo cukuru, tũgeka harambĩ tũtware arwaru thibitarĩ. Rekei tũthondeke economy nĩgetha tuone mbeca cia gwĩka maũndũ maya, harambĩ ici inyihanyihe. Ũguo nĩguo ndingĩtarĩria. No, gũtirĩ kambuni rendio tũiguĩte anga poti nĩ rendio. Poti nĩ yendaga kwendio nĩ thirikari ĩngĩ yarĩ ho, ona ĩkabangĩrwo endio Dubai. Ah, tũiguĩte na inyuĩ mũrendia. No tũtingĩmĩendia. Reke ngwĩre Maina, Maina, ũhoro wa mũhuhu nĩ tũraugire ithuĩ privatization ya assets cia thirikari mbere ya tũkinyĩte, ona nĩ nginya National Oil nĩ yendaga kwendio, tũroiga niĩ ta nĩ ndĩ chairman wa energy, tũrauga ndĩkwendio. Rekei tũ restructure, rekei twĩtĩkĩre kũrĩha mathirĩ nĩgetha rũciũ rwitũ rũrũ, rũciũ nĩ rũkagĩra rĩ, na tondũ nĩtuonaga ciana ka rũciũ rwega rĩ, ciana citũ igakora bũrũri ũrĩ na assets. Tũtigagĩtuĩke tũkũrĩa ningĩ rũciũ rwa ciana citũ. Wige mĩario ĩyo hau ya mheshimiwa Matinga akiuga tũtikwendia kĩrĩa kambuni. Okay, mheshimiwa, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maguta, andũ aingĩ marona maguta nĩ makuanĩte mũno, tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ industries kana iganda na iria mũno nĩ ihutagia maguta. Tũraria ũhoro wĩgiĩ transport sector ĩrĩa mũno nĩ hinyagĩrĩrio nĩ maguta na nĩ ũrona ta tondũ nĩ njũĩ nawe wĩ mũndũ wa mathabu-inĩ rĩ, nĩ ũrona ũrĩa mũrathiĩ ta mũgũkinya handũ tũrage nginya local industries handũ ha kuongerera, nĩgetha tuone andũ aingĩ mekũrĩha magoti, ũkore nĩ gũkunderia tũrakunderia mĩeke ĩyo? Reke ngwĩre Maina, rĩrĩa thirikari ĩno twaingĩrire wathani-inĩ, ũndũ wa mbere president oigire, augire kwenda kwamba kweheria subsidization ya maguta, na rĩu nĩ areheririe yothe. Na hingo ĩyo oiga ũguo nĩ twahũrirwo mũno na gũgĩtuĩka ndĩngĩehereka, no nginya maguta ma subsidizwo, no nginya gwĩkwo atĩa. No ũngĩrora maguta ũrĩa marendio bũrũri ũyũ witũ, ũthiĩ Uganda ũrore maguta ũrĩa marendio, ũthiĩ South Africa, kũrĩa guothe maguta marendio bei ĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ kwĩhenia twehenagia tũkiuga atĩ tũra subsidize maguta, tondũ wa subsidize maguta na Maina, ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa mũnene, wahe kambuni ya betũrũ mbeca icio cia subsidization. Ũgũcoka ũingĩre igoti-inĩ rĩrĩa Maina ararĩhire, nĩcio mbeca iria ũkũmũnengera, tondũ thirikari ndĩkoragwo biacara-inĩ. Ũguo no kuga no Maina ũrarĩha maguta marĩa. Kaba Maina arĩhe maguta marĩa harĩa akĩgũra harĩa maguta mbombo-inĩ, gũkĩra ningĩ wĩre thirikari ĩcoke ĩgĩre mbeca. Nacio mbeca icio ciĩ kũrĩa rĩ, reke thirikari ĩtwakĩre mathukuru, reke thirikari ĩtũthondekere bara, tondũ twakorwo tũrĩgĩthondekagĩra kambuni thirikari nĩgetha tũmaneage mbeca rĩ, ithuĩ nĩ bũrũri tũracokia na thutha. Na nĩ ũraiguire atĩ thirikari nĩ ĩraremetwo nĩ kũrĩha nginya NHIF, mheshimiwa? Icio cirarĩ delay tondũ rĩrĩ, mbeca ciumaga exchequer cigatwarwo ministry, na nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩrĩa mbeca cioka gũtirĩ mũndũ ũthiaga kuga ngũrĩha NHIF, ciumaga ciĩna ici irathiĩ kũrĩha kĩna, ici irathiĩ kũrĩha kĩna. Nayo nĩ ngerekano njega mũno ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ atĩ tũkinyĩte handũ nĩ tũrandirĩ mĩcara, nĩ tũraga kũrĩha NHIF on time, tũgathiĩ tũrĩhĩte thutha. Nĩkĩ? Tondũ tũramenyerete kũrĩha maũndũ mau mothe na mbeca cia gũkomba. Tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria kũrĩha mathirĩ maya mwaka ũyũ, tondũ mothe rĩu nĩ hingo marambĩrĩirie kũrĩhwo. Ũguo mbeca iria ciothe cioywo cirathiĩ kũrĩha mathirĩ. Na ngwĩre Maina, niĩ ndarĩ nyamũ ĩtagwo Spring Festival ya IMF na World Bank, kũndũ kwarĩ minister wa Zambia wa Treasury akĩgeria gwĩthaithanĩra marorwo kana nĩ mekũrorwo nĩ World Bank, tondũ nĩ ma defaultire, nĩ magire kũrĩha rũni rwao, makĩ blacklist. Bũrũri ũyũ ũngĩkinya atĩ nĩ twarega kũrĩha thirĩ, thĩna ũrĩa ũngĩkorwo gũkũ, tondũ atwĩrire mĩeri 6 gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũrĩhĩtwo mũcara, na tũgũkinya handũ tũremwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra, tũtuĩke ahoi, tondũ rĩu kuga arĩ kũhoya aroria na mũngĩtuonera tũbeca tũnini twambe tũrĩhe mĩcara, andũ mahote gũthiĩ thibitarĩ. Ithuĩ tũtirenda gũkinya hau. Ũguo president priority yake number one, mbeca ciaingĩra exchequer igathiĩ ikarĩha rũni, na tondũ no arenda bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere rĩ, nĩ ha hangĩ tũngĩhota kũingĩrĩra? Nĩ twambe tũtige kũrĩha mbeca ici tũrarĩha andũ a maguta, ithuĩ twambe tuoye mbeca ici twĩke atĩa? Twĩkũrie. Koguo na wastage thirikari-inĩ, nĩ mũnyihanyihĩtie wastage thirikari-inĩ? Matipo maingĩ tũrona magĩthiĩ na mbere na tukona ta marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria. Thirikari ikiuga no kũũru, tũrona tarĩ gũtũthirĩkĩra atĩ. Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩwe rĩu naguo Maina, thirikari ĩrĩa ĩrutaga wĩra ta rĩu tũra ĩno nĩ finance bill, budget. Twarĩkia finance bill rĩ, githĩ budget matirathondeka budget? Mathiaga makona tũro mwaka ũyũ tũkona mbeca cigana ũũ, mbeca ici rĩ tũkũgayanio. Ta rĩu tuge mbunge, ithuĩ nĩ twaheo birioni 40. Mbunge nĩyo yugaga birioni icio rĩ cikũhũthĩrwo atĩa. Ũguo ndũngĩthiĩ wĩre uge nĩ ĩrateanga mbeca angĩkorwo nĩ mathondekete budget-inĩ yao rĩ, nĩ makagũra ngari ya speaker. Kũu ti gũteanga mbeca, tondũ gũtirĩ mbeca cia thirikari ihũthĩragwo itarĩ na itarĩ budgeted for. Ũguo o department, o ministry ĩna budget yayo, o ministry budget yayo, organization ici ingĩ taguo. Ũguo mũndũ nĩo mebangagĩra budget, magoka maka present, yahĩtũkio, mbeca icio makahũthĩra ũguo ũguo. Rĩu tondũ ithuĩ twĩ budget ĩrĩa yathondeketwo 2022 2023, ithuĩ tiarĩ thirikari-inĩ, na nĩkĩo mũrona maũndũ maingĩ nĩ tũraremagwo nĩ gwĩka, tondũ budget no nginya mũbuate ĩrĩa yathondekirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Rĩu ĩno nĩyo budget itũ ĩrĩa ĩgathomwo Thursday. Thank you. Ona tuĩka rĩmwe rĩ, mheshimiwa, mũno tarĩ rĩrĩ atĩ ũgacera kũndũ, irio ci ciarugwo, mũndũ ũrĩa ũkũrugagĩrwo irio agetwo handũ emergency, akamba gũthiĩ, ũkanina gathaburi kau gothe, ũgacoka ũkauga ndirĩte ĩ niĩ ciakwa nĩ hĩndĩ ĩkũrugwo. Na nĩ wega, mheshimiwa, no nyende tũkorwo tũkĩmũrĩka, nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ budget na tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma kahũa, mũrarĩ gĩikaro ta kĩu na gũtirĩ na ngwĩciria maũndũ maya mothe nĩ marakuana, mheshimiwa. Na ndiũĩ kana nĩ ũgeretie gũikia ndurumeni thĩinĩ wa budget ĩno kũrora kana ona twathondeka policies, ona twathondeka, tondũ kũrĩ na marũni ma kahũa, nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra ũhoro wamo, kana nĩ handũ tũrarorirwo na thĩinĩ wa gĩikaro kĩu mũrarĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, nĩ mogarũrũku marĩkũ maya magũkorwo makĩrehwo? Ka tũraiguire kwĩna task force ĩgũthondekwo, ĩgũkorwo ĩna difference atĩa na iria ingĩ cianathondekwo? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, hatirĩ task force tũrathondeka per se. Ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũkwenda gwĩta andũ mĩthemba 3, tondũ mathĩna marĩa twĩ namo marĩa tũrarĩirie kũrĩa, harĩ maũndũ mĩthemba 3. Harĩ mathĩna ma policy, macio makwenda kũndirwo namo at the cabinet level. He maũndũ administrative, macio makwenda kũndirwo namo at nĩ executive, kũheanwo order meke ũrĩa, na harĩ mathĩna mangĩ legislative, marĩa ithuĩ rĩu tũkwenda gũthondeka mawatho. Maũndũ macio twarĩkia kweheranĩria rĩ, o ngurubu, korwo nĩ maũndũ marĩa makwenda executive order manengerwo presidency, korwo nĩ maũndũ marĩa makwenda moke mbunge, mawatho mathondekwo, mawatho twĩkĩrwo, korwo nĩ streamlining cia nyamũ ta cooperative, icio nĩcio inengerwo andũ arĩa magũthondeka ũguo. No nĩ atĩrĩrĩ, Eh, nĩ woria kana kũrĩ ũndũ hihi tũronire ũngĩtũteithia kana thĩinĩ wa, wa finance bill. Ngwĩciria ĩgĩthondekwo mbere packaging cia kahũa unlike cia macani itiaroretwo. Harĩ kĩndũ gĩtagwo shoot bags, makũnia marĩa mapakagwo kahũa, na andũ nĩ mahoire eh, matuĩke matuĩke zero rated. Na korwo ndirahĩtia rĩ, nĩ ndonire deputy president athiĩ na akĩhũrĩra president thimũ na agĩũka agĩ confirm ti itherũ nĩ gũtuĩka zero rated. No njuge atĩrĩrĩ, maũndũ ma gũthondeka kahũa kĩrĩa marenda mũno mũno, marenda kũgacĩria mũno nĩ atĩrĩrĩ, korwo no tweherie mũndũ andũ aya 17 marĩ gatagatĩ gaka, tũrehe mũrĩmi na mũnyui wa kahũa metha-inĩ ĩmwe rĩ, kahũa nĩ gakũgĩa indo. Na nĩ tũrarora tũkona, ũngĩrora production ĩrĩa twarĩ nayo in the 80s, nĩ tũcokete thĩ maita ta matatũ. No tũkauga atĩrĩrĩ, twarora model ya Colombia, twarora model ya Ethiopia, no tũhote ona gũtarĩ ũndũ tũgwĩka kwambatiria production itũ ona tũtahandĩte gĩtina ona kĩmwe gĩa kahũa, gũthondeka policies njega, gũcoka kũrora korwo nĩ pesticides na herbicides iria tũrahũthĩra ũrĩa ihana, nĩgetha kahũa gaitũ gathiĩ thĩinĩ wa thoko gakorwo karĩ na flavor, tũkerwo kahũa ga Kenya nĩ one of the best quality. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũtũmaga twage kũ fetch the top dollar angĩkorwo kahũa gaitũ nĩ top quality? Tũkona korwo no tũhote gũthondeka mendekithia marĩa tũrerirwo, nĩ wagweta ũhoro wa mathirĩ ma KPCU, tũkauga maũndũ macio nĩ thirikari gũikara thĩ uge atĩrĩrĩ, KPCU nĩ ya arĩmi, ĩna mathirĩ maigana ũna, tũrore as a policy tũgwĩka atĩa. Maũndũ macio nĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora. No njuge unlike before rĩrĩa kwagĩa na task force ya gũtũra ĩthiũrũrũkaga bũrũri yoyaga mawoni, kahinda gaka nĩ mawatho tũrenda gũthondeka mawoni. Public participation nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ wothe, tũramĩhingĩire kũrĩa Meru, koguo twĩna mawoni mothe metha-inĩ. Rĩu no gũikara tuge mawoni maya harĩ ma administrative, harĩ legislative, harĩ policy. Twarĩkia kũmeheranĩria ũguo rĩ, andũ a bunge, nyitai watho, thiĩ mũgathondeke. Executive nĩ policy, thiĩ mũthondeke. Mwena ũngĩ wa regulation nĩ administrative, nĩ tũthondekei. Koguo ngwĩciria atĩ nĩ Ũhoro wĩgiĩ hena ĩtagwo Sherry Fund. Ĩ, Sherry Fund, Coffee Sherry Fund. Rĩu rĩ, ĩtũirie atĩa tondũ rĩrĩ Coffee Sherry mheshimiwa? Fund, Maina, Coffee Sherry Fund nĩ yaheanirwo na ũkĩheanwo birioni 3. Ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ mbeca ici ciarĩkia gwĩkĩrwo new KPCU, mbeca iria ihũthĩkĩte no mirioni mũigana wa mirioni 300 ma kĩndũ. Gũkĩamba gũkĩrĩhwo rũni rwarĩ rwa KCB, gũgĩcoka gũkĩrĩhwo arĩmi aigana ũna. System iria na structure iria ciekĩrirwo wa ku access Cherry Fund, nĩ ta kũhaica kĩrĩma. Rĩu twaugire atĩrĩrĩ, twĩna mfano mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo Hustler Fund, ĩrĩa akoragwo arĩ chairman, secretary nĩwe na thimũ yaku. Tukauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũrĩmi rĩu ũtarĩ registered. Nĩ tũkũ register mũrĩmi akorwo arĩ na ID yake. Atĩ ID yake nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ namba ya mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhanaine na ĩrĩa ĩngĩ, na kũringana na kiro ciaku iria wendetie rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo through thimũ yaku, through society yaku, ũkĩ access Cherry Fund hatarĩ na bureaucracies nyingĩ. Korwo no ũririkane tene rĩrĩa twarĩ anini, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndwakĩrĩ mũciare, nĩ Kana kwarĩ na kwarĩ- mbeca cietagwo cia kanini kĩro. biũ, Kahũa karuta kĩro rĩ, ũgathiĩ ũkagĩra tũbeca tondũ nĩ koneka, onakorwo kuona kĩro ti kũrĩa, nĩ koneka nĩ gũkũgĩa na maciaro, ũkaheo advance. Nĩ twenda tũcoke hau atĩrĩrĩ, tutige gwĩtĩkĩria broker cia kahũa nĩcio irakombithia mũrĩmi mbeca. Gĩtũmi nĩ kĩ? Broker ya kahũa ĩthiaga ĩgakombithia mũrĩmi mbeca, ĩkamũkombithia bataraitha, ĩkamũkombithia ndawa, ndawa ĩrĩa atoĩ yagũrwo kiro cigana, ndawa ĩrĩa atoĩ yagũrwo mbeca cigana. Mbeca cia mũrĩmi ingĩũka akarengwo handũ harĩkũ? Nĩkĩo tũraririe ũhoro wa Coffee Board, nĩkĩo tũraririe ũhoro wa Tea Board, tondũ rĩrĩa ciarĩ kuo rĩ, nĩ ciahotaga kũnyitĩrĩra maũndũ macio. Ona tũkiuge atĩrĩrĩ, Maina, korwo nĩ meri tũkũgũra igĩrĩ kana ithatũ cia bataraitha rĩ, tũrĩ Coffee Board of Kenya rĩ, tũkagũra nĩgetha tũkaga kĩndũ gĩtagwo quantity discount, tũkahota ku achieve economies of scale, nĩgetha rĩu tũkĩhe society tofauti rĩ, bei ĩgakorwo ĩrĩ thĩ. No ngũririkanie ona kahinda gaka kararĩ kuo, ona tũkĩheanaga subsidized fertilizers, kũrĩ society mararegire kũheana ĩyo subsidized, marathiĩ maragũra ĩrĩa ya 7,000. Gĩtũmi nĩ harĩ ciringi 400 kana 500 ciĩkaga atĩ cionekaga handũ. Mũtĩ wa kerĩ, tũthondeke mawatho marĩa makoragwo makĩ govern society thĩinĩ wa Kenya, to streamline society, gũtigatuĩke atĩ society ĩna watho kana atongoria mena watho ma gũ suspend ithurano mĩaka ĩigana ũna nĩgetha matũre handũ harĩkũ o handũ hau ũguo. Tareke Maina ona ni ngwete kaũndũ kamwe. Nĩ agweta task force ĩrĩa yoire kĩrĩa kĩratũmire wone governor wa Embu akĩaria ũhoro wa andũ kambuni icio. Task force ĩrĩa yarĩ ya etagwo Kiai. Professor Keia. Professor Keia. Nĩyo yahotire gũtũma, tondũ nĩo mathire makĩthuthuria makĩmenya ũrĩa cartel ya kahũa ĩtũraga. Tũratũraga gũkũ twaragia ũhoro wa kahũa tũtoĩ ũrĩa andũ acio makoragwo manyitĩte kahũa, na ndigwĩciria kũrĩ ũndũ wĩ ruo ta gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaga mbeca cia kahũa ona ndoĩ kahũa gatuagwo atĩa, Ona rĩngĩ ndoĩ kahana atĩa, ona ũngĩmuonia kĩhũa ndangĩmenya gaka nĩ kahũa, no nĩo marĩaga mbeca icio. Na ngwĩciria gũtirĩ ũndũ tũgũteithia Mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya naguo ta gũthondeka kahũa. Tondũ ũngĩrora bei ya kahũa, njĩraga andũ kahũa kagũragwo in advance. Ta rĩu kambuni icio igũraga kahũa nĩ icetete bei ya 2025. Ũguo mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra kahũa aragũra ena mbeca mũhuko. No we akoka akendia kiro 3,000, ciringi 3,000, rĩu agoka gũkũgũrĩra kiro ciringi 30. Which means cartel icio nĩcio cikoretwo cikĩrĩa mbeca icio. Na toguo Wamatinga aragweta ũhoro wa Cherry Fund, andũ nĩ metĩkĩre kũruta wĩra, we ũrutage wĩra na thimũ. Nĩgetha wakorwo nĩ ũrenda kũ boost ũkaingĩra mbeca ciaku haha no gũtarĩ maũndũ maingĩ. Tondũ tũgũtũra twaragia gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na nĩ hingo tũrona rĩu twathiĩ noguo tũthiĩte na deputy president anyitĩte atekũrekia nĩ tũgũthondeka kahũa. Hena rĩrĩ twanacoka he Wamatinga. Hena product ta nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩ pesticide, nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ fertilizer na indo ici ingĩ, na indo icio rĩ, kamĩtĩ yaku mheshimiwa rĩ, ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo rĩ, ĩratuĩka ĩrarutire indo ici from zero rated to exempt, na ndeto ĩno yahota gũkorwo indo ta icio igĩrĩ ĩgĩtũma ona thogora ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ mũno makĩria wa pesticide na kĩndũ ta fertilizer. Okay, icio itirarĩ, but reke nyambe ngũtarĩrie ũhoro wa zero rating na exempt. Zero rating yugaga atĩrĩrĩ, we Maina kambuni yaku nĩ indo iria ĩrendia nĩ zero rated. Ciatuĩka zero rated, ũkĩrĩha thitima nĩ ũrarĩha VAT, ũkĩgũra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũrarĩha VAT. We ũcokaga ũkoya VAT ĩrĩa yothe ũrĩhĩte, tondũ VAT yagĩrĩire kũrĩhwo nĩ mũgũri. Ũgacoka harĩa treasury ũkamera ndĩrarĩhire VAT ĩno, ndĩrarĩhire VAT ĩno. Ndĩ kambuni itekũgweta haha ĩragĩraga hakuhĩ 2 birioni o mweri cia VAT refund. Ũguo rĩ, na tondũ mũndũ ũyũ ena ma nĩ akuonia marĩthiti rĩ, ũkamũnengera mbeca icio. Tũracokire tũramenya na wona nyamũ ĩno ya eTIMS, tondũ nĩ tũthomithĩtio mũno nĩ treasury, andũ mathiaga betũrũ, wanyua maguta no ũheagwo rĩthiti. Kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kwaria na betũrũ menderio rĩthiti. Ũguo we megũthiĩ mendie maguta, we ũrege gũkua rĩthiti, o mathiĩ magĩre marĩthiti maiyũrie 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 maiyũrie, na nĩũĩ mena VAT. Magacoka makoya marĩthiti mau magathiĩ kũrĩa makagĩra mbia cia refund. Na gũtirĩ biacara marutaga, nĩ kambuni ĩrĩnjĩstĩtwo, mũndũ eka wabici gake, na nĩkĩo kũrokire ũhoro ũyũ wa eTIMS. Nĩgetha ũkĩendia ĩgathiĩ ĩgatwara kũrĩa KRA. Gũtigatuĩke nĩ Maina ũragũrire maguta na ti Maina ũragũrire maguta. Tondũ ona wona twĩna thĩna, marima mau mothe mangĩhingwo, nĩ kuga atĩ ona mbeca iria tuonaga no tũkinyie 3 tririoni cia kuoya cia magoti. Tondũ ũici ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ mũingĩ mũno, na andũ nĩ mamenyire kũrĩa mangĩgerera. Ũguo rĩ, no kweheria agree nĩ tũteaga 2 birioni o mũthenya ũrĩa president augire. Ndiroiga ũici wa kũruta mbeca handũ, Ndũĩ nĩ ũici wa andũ kũhĩgĩrĩra thirikari makaiya mbeca cia thirikari. Maina ũngĩmenya nĩ kambuni cigana ciĩ gũkũ taũni ĩno, wĩra wacio nĩ kũiyũria tũrĩthiti tũu igatwara kũrĩa cikaneo mbia, no matirĩ ũndũ mekaga. So zero rating nĩyo ĩtũmaga rĩu gũkorwo na thĩna ũcio. Na mwamenya hau hena gathĩna rĩ, mũkoiga VAT nĩ exempt. Yatuĩka exempt nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩbange ũgũithie production cost yaku, ũgũithie cost cia kambuni yaku, nĩgetha ũhote kwendia indo iria ũrendia ũtegũcoka gũkora thirikari. Cost ĩyo ndĩgũcokerio consumer. Ona kaba ĩcokerio consumer, Maina, directly, handũ hocokerie consumer na kũgĩra mbeca kũrĩa treasury, tondũ no Maina ũraiywo. Handũ ha ũiyĩrwo mũhuko ũyũ ũkaiyĩrwo ũyũ ũngĩ, kaba ũrĩhage ũkĩmenyaga niĩ ngĩgũra kĩndũ ndĩragũra ngathĩti ĩno ciringi 60, na mũndũ ũyũ mwene ngathĩti ndegũthiĩ kũgĩra kĩndũ kĩngĩ gĩakwa kũrĩa thirikari-inĩ. Ĩĩ. Haya, ndĩrenda tũke rĩu, no nginya tũgĩikia magoti mũhecimiwa. Rĩu tũke GMR, tondũ okorwo he campaign ciahũrwo ciahũrĩka nĩ cia cia GMR. Guaranteed minimum return. Thank you mũno Maina. Nĩ twarĩkirie kũrora na tũkona GMR nĩ tũkũmĩona na nĩ tũgũkinya ho, no tũkauga atĩrĩrĩ, mbere ya nginya twambirie kwaria ũhoro wa GMR rĩ, production angĩkorwo ndũrĩ rĩu kahũa naguo gĩtuka kiro ĩragũrwo ciringi 1,000 rĩ, tũikarĩte haha na atĩ kĩhũa kĩmwe na haha no tũrĩhwo kĩndũ. Tũkamba tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthondeka mawatho mega nĩgetha tũkinye harĩ guaranteed minimum return. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, twarĩkia kwendia kahũa, tondũ twĩna quantity ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, harĩ kĩgĩna tũrĩrengaga mũrĩmi wa kahũa tũkaiga. Twaiga rĩ, ĩrĩkoragwo ĩrĩ ta revolving fund, na nĩho tũkũ boost Cherry Fund, Coffee Cherry Fund. Noho tũgũcoka tuge atĩrĩrĩ, Angĩkorwo kĩgĩna gĩkĩ twa set reserve ĩiganĩte rĩ, nĩ tũgũcoka tuge atĩrĩ, mũrĩmi rĩrĩa kĩmera gĩngĩtuĩka kana rĩrĩa kũngĩtuĩka nĩ kwaritũha nĩ tũkũhota kũ advance. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, in other words, no twage kuga tũraheana guaranteed minimum return ya ciringi 100, tondũ nĩũĩ tũtikĩrĩ nginya na kahũa, na nĩũĩ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ ta rĩu ũmũthĩ ũngĩigua thoko ya Karatina ĩna mbũri 2 na ũigue ya Kĩrũgũya ĩna mbũri 200, na ũkwendaga kũgũra mbũri, ndũngĩthiĩ ya Karatina, ũgũthiĩ ya Kĩrũgũya. Kĩrĩa kĩratũma agũri aingĩ mage gũka Kenya magathiĩ Ethiopia nĩ gũtuĩka Ethiopia mena kahũa kaingĩ gũtũkĩra, koguo mũndũ arĩ na choice. Kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro wa aggregation ya kahũa thĩinĩ wa haha KPCU nĩgetha mũgũri akoragwo arĩ na one stop shop, agũka agakora kahũa ga Kenya karĩ handũ arĩkũ. Twarĩkia gũthondeka maciaro ma kahũa, twarĩkia gũthondeka maũndũ macio ma kahũa, quality ya kahũa yũke yũke wega na tũhote kwambĩrĩria kũgucĩrĩria anyui na agũri aingĩ a kahũa gaitũ rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩ set aside kuma harĩ mawatho marĩa tũrathondeka a certain percentage ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa revolving fund, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo ĩrĩ ta cherry fund. Ũtũguo twauga tene nĩ kwarĩ advance ya kahũa karuta kĩro, nĩ yathirire tondũ tũtigĩtũragia kahũa. Maũndũ macio magũka merehete, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, matingĩamba kwĩrehe ithuĩ twambĩte gũcoka mũgũnda tũgathondeka kahũa gakongerera maciaro, tũkongerera volume ĩrĩa tũraruta, tũgacoka tũgeka aggregation nĩgetha mũgũri ũngiuma Korea kana ume kũrĩa kũngĩ guothe nĩ agũka gũka KPCU, agoka agakora kahũa gothe ga Kenya karĩ handũ harĩkũ, akethurĩra kahũa karĩa akwenda. Njoke ngũririkanie Maina, kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ ona one tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ atĩrĩrĩ, kahũa ga Kenya ũngĩthiĩ rũraya ndũrĩ handũ ũgathiĩ ũkore kahũa ga Kenya akĩrwo nĩ grade 1 kana nĩ 2 kana nĩ 3, keragwo Kenyan coffee, kana irarĩ mbũni kana irarĩ kĩyothe nĩ Kenyan coffee. No tũkĩendia gũkũ ithuĩ rĩ, mwendia ũrĩa ũrendia gũkũ athiaga agathondeka karĩa kega, nĩ kwendagia grade njega, akendia Brazil na kũrĩa kũngĩ nĩgetha kongere flavor ya kahũa gaka kangĩ. Tukauga twarĩkia kwĩbanga na njĩra njega rĩ, na tũnyitithanie mũrĩmi na mũnyui wa kahũa rĩ, nĩ tũkũhota kũheana. Korwo twauga nĩ ciringi 100 rĩu, no ngwĩra factory ya kũrĩa Karatina ĩgwĩtwo Ndarũ-inĩ ndĩrĩ yarĩha mĩaka 9 thĩ ya ciringi 100. 9 years, nginya rĩrĩa kũrarĩ kũru atĩa, tondũ nĩ mathire makĩbanga na quality, magĩthiĩ makĩbanga na quantity, na hau nĩho tũrenda gũkinya. Nĩ tũgũkinya hau ha guaranteed minimum return, ona nginya tũkĩrie hau, tondũ bei yakorwo ĩrĩ njega, kahũa gaitũ nĩ kega, quality nĩ kega na nĩ ũingĩ nĩ kaingĩ rĩ, then we are good to go. Tũtanakinya ũhoro wĩgiĩ ona ũhoro wĩgiĩ production kana volume ya kĩrĩa tũraruta, then andũ arĩa mena kahũa onokorwo no kanini ũguo menako rĩ, nĩ maratuĩka guaranteed atĩ kahũa kao ona mbere ya tuongereire maciaro gatikũgũrwo ũrĩa koretwo gakĩgũrwo rĩngĩ gũthiĩ na mbere? Na atĩrĩrĩ Maina, mũndũ ũtarĩ ng'ombe ndathiaga, ũtarĩ ng'ombe ndathiaga mũcemanio wa mũnanda-inĩ. Tũtarĩ na kahũa ka twĩna kahũa kanini rĩ, gũtirĩ mũndũ. Ũguo ndakũhe ngerekano ya mbũri ya thoko 2 na mbũri 200. Mbũri citũ no itindio hau 2, gũtarĩ mũndũ nginya ũngĩciũria kĩũria. Na nĩkĩo onaga mũndũ agĩthiĩ, ũkona mũndũ athiĩ na haha, cucu nĩ athiĩ na haha akĩthĩria gwetha mbũri, tondũ nĩkuo mbũri cicemanĩtie. Nĩgetha kahũa gaitũ kahote ku attract top dollar, no nginya tũkorwo twĩna volume, nĩgetha mũgũri akiuma kũrĩa, akiuma America, akiuma kũrĩa kũngĩ, Germany na kũrĩa kũngĩ, akamenya ndathi Kenya no nginya ngore thoko ĩna indo. Ti ũrĩa twaugaga tene, nĩ ũroke tene mboga itanahoha marigiti. Koguo nĩgetha tũhote kwa guarantee nĩ tũkũgĩa na bei njega rĩ, na nĩ tũkũhota kuona buyers ega rĩ, no nginya twambe tuongerere production nĩgetha tu attract mũgũri. Na Maina, ona nyitĩrĩre ũguo senator aroiga, kahũa gatiĩcenjia tũtacenjetie watho, tondũ ona rĩu maũndũ mau mothe twĩkĩte na ũrĩa wothe gũthiĩte, andũ arĩa maragũra kahũa na arĩa marendia no broker iria ũguo, ndũrĩ hingo ũrĩthiĩ kũmera no nginya mũrĩhe ũũ, tondũ manyitĩte andũ ũguo mĩgwate, matingĩhota gũcenjia. No rĩrĩa thirikari rĩu tũrĩhota kũhĩtũkia mawatho mau mothe megũka mbunge, twamahĩtũkia rĩu, thirikari nĩ ĩkũhota kuga kahũa gaitũ gekũgũrwo mbeca cigana ũna, na ũthiĩ wĩre mũrĩmi mbeca ici nĩ ũrĩcionaga, tondũ nĩ ũramenya ũrĩa gekũgũrwo. No rĩu gatigĩirwo broker ũguo kahana, tũgũtũra twaragia na gũtigacenjia, tondũ broker icio itiramũhe mweke, aca. Nĩ tũgũka he broker ici, tondũ no twende kũmenya gũgũ take how long, nĩ tondũ mheshimiwa ndũĩ mwaka nĩ kũinĩkĩrĩria ũrainĩkĩrĩria, na tũkwamba gũikĩria na nĩgetha tũgĩcokere nĩ tũkwenda kũmenya broker ici, na nĩ tũrakiuga ta ciũĩkaine rĩ, kaĩ thirikari ĩgũ take how long gũkorwo ĩgĩtĩra mũrĩmi nĩ ateithĩka. Thank you mũno makĩria. Tũta nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiria ndereti ĩno, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka nginya kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa mwena wa Meru gĩa kwarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kahũa. Ngĩcoka nĩ 300,000 kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Life ina move fast. Una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi! Wait a minute. I know that beard. No menya thĩna nĩ ũmwe kanda ĩno no amenye nĩ amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, no acocere. Jogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. Hĩ, anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga wega. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no ome gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nawe nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ikereka rĩa kerĩ nĩ gũtira tũratiriha nĩgetha nake mwarĩ wa ng'ethe nonsis akorwo akĩorera mwaro akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩu rĩngĩ. No mbere nene nyambe ngũnengererie mbeca nĩ ngũkwĩrĩire 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31 mũhotani no aretwo Violet Wanjiru, namba yake ĩrigĩtie na 107. Wanjiru. Oyo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ o haha wĩteithie. Nĩ atĩa ũreka kũu? Nyendagia twa mũnyinyi. Oh. Ĩni. No biacara ĩhana atĩa? Biacara ti njũru ona gũtuĩka nĩ kũmũ. Rĩu rĩ, wendagia mwerũ kana mũkũrũ wa mũtumba? Mwerũ. Oh, okay. Ĩni. Nĩ amagũraga mũno? Nĩ atumia. Ĩni. Arũme ndeto ĩyo nĩ yamaremire biũ. Ndimenyaga mendaga atĩa. Nĩwe mũhotani witũ wa 300,000. Ngai atĩ cigana? 300. Woi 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 woi, kaĩ mwanjĩka wega atĩa ũmũthĩ? Oh yes, karibu sana. Thengiũ mũno. Nĩ kũgeria mũnyaka naguo ũgoka gwaku ũmũthĩ. Ĩĩ ma nĩ Ngai. Aya, thank you, no tũgeithanĩrie wĩteithie. Na inyuĩ nĩ thengiũ mũno. Amen, thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere ũcio nĩ Wanjiru kuma wĩteithie nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha ndereti. Tũraria ũhoro wĩgiĩ broker ici. No tũnakinya hegiĩ broker, mheshimiwa Matinga. O production ĩno rĩ, eh, ĩkwo- mũrateithia mũrĩmi atĩa? Nĩ tondũ he ũrĩa gwagĩthire nĩgetha tũremagwo nĩ kũ produce more, kana gĩkĩ gũkorwo kĩraruta o kiro 3 na tũkaiganĩra? Ũrĩa gwathire, wa mbere nĩ twarĩ na research institute Ruiru, nĩ aimirwo mbeca nĩ thirikari. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ, nĩ ũngiuna mũrĩmi moko ndangĩkorwo na bidii ya gũthiĩ gũthondeka kahũa kao. No nĩ ngwenda kwĩra mũrĩmi haha na ndĩmwĩrĩre, please, thukũ thĩinĩ wa thukũ 90 igũka nĩ tũgũkorwo tũthondekete watho wa kahũa. Nĩ tũrenda kũ streamline na gũ strengthen research institute. Ũmũthĩ ona ũngĩenda kũhanda kahũa ũthiĩ Rũirũ, no ũririkane Rũirũ 11 kaumire Rũirũ, ndũngĩona kĩrĩa mĩmera ya gũthiĩ kũhanda tondũ nĩ twaimire institution icio tha. Nĩgetha kahũa gaitũ gatuĩke ga gũcoka rĩ, nĩ harĩ maũndũ matatũ tũkũbatara gwĩka tũgĩthondekaga mawatho. Nĩ tũkũnindi mũrĩmi acoke mũgũnda, nĩ tũkũnindi kũ increase, kuongerera agricultural extension officer. Twarĩ na magavana kũrĩa Meru na maroiga nĩ makũhota kuongerera, no to matihota kwandĩka atĩ andũ a kahũa ika nĩ makuongerera agricultural extension officer marore ng'ombe na kahũa na maũndũ macio mangĩ. Mũtĩ wa gatatũ nĩ mawatho mega. Mawatho mega nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũ consolidate kahũa gaitũ, gũthondeka mawatho nĩgetha cherry hawking ĩthire, gũthondeka mawatho na ũgitĩri wa kahũa nĩgetha kahũa gatige gũtũra kaiyagwo. Nĩ kahũa thukũ ici karaiywo mũkohoro. Koguo maũndũ macio nĩ tũgũthondeka maũndũ macio. Macio nĩ tũkuga nĩ short term, kũrĩ na low lying na quick gains, low lying fruits na quick gains. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũnyitithania society nĩgetha society nacio ikorwo irĩ society ũndũ ingĩhota gwĩka atĩa. Mawatho ma cooperative marĩa namo makoretwo makĩhinyĩrĩria society mũno nĩ tũkũmarora. Nĩ twarĩ na waziri Cherugui kũu na agĩtĩkĩra ti itherũ cooperative gũtingĩhoteka nĩ ũndũ devolved, no commissioner wa cooperative akoragwo Nairobi. Maũndũ macio matingĩhoteka. Korwo nĩ ũhoro wa ithurano, no nginya twĩkĩre mĩtaratara nĩgetha andũ matigage gũthura mũndũ wĩna itina 10 cia kahũa, mathurage mũndũ mũrĩmi na mũndũ wa kũu. Nĩ twĩ hĩndĩ wa ithurano cia society nĩ gũkoragwo na mbeca nyingĩ mũno iheanĩtwo nĩ broker ici, no nĩ twenda kuga atĩ broker ici nacio rĩ nĩ andũ aitũ. Koguo nĩ tũkwenda kũmera nĩguo marĩrwo nĩ deputy president mangĩigua nĩ makuongerera bei ya kahũa rĩ, mauge kahũa marĩgũraga 150 rĩ, no moke tũikare thĩ na twandĩkanĩre maũndũ macio, twĩke atĩ tũiguanĩre. No maũndũ marĩa tũgwĩka nĩgetha kahũa kagĩe mbeca, ũndũ wa mbere no nginya tuongerere kiro cia kuma mũtĩ-inĩ, tũthondeke mawatho mega, society tũthondeke njega, tũcoke coffee board tũmĩcokie na KPC tũmĩcokie hamwe. Na ũguo tũcoke tũrore thirikari nayo mathirĩ marĩa andũ marĩ namo, no nginya tũrore tũgwĩka atĩa ũhoro wa bataraitha, ũhoro wa ndawa. Maũndũ macio no nginya tũrore tuge harĩ maũndũ maingĩ tũgwĩka. No ũguo nderĩra athikĩrĩria nĩ atĩ harĩ thukũ ici 90 cia mbere tũkiuga tũrĩkie maũndũ ma kahũa na macani, tũgũkorwo tũrĩkĩtie nĩgetha tũthiĩ maũndũ ma waru na maũndũ macio mangĩ. Research Institute agĩkorwo nĩyo ĩtaheirwo goodwill nĩ thirikari, ngwĩciria ona before tũrĩkĩtie thikũ 90 mbeca cia gũkorwo cigĩikĩtio kũrĩa, gĩkorwo thirikari ĩyo twĩnayo ĩna goodwill. Ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ nĩ tũkũona tũkĩreinforcaga research institute ya Ruiru, nĩ tũrenda nginya kũruta wĩra na private partners. Private partners nĩ andũ ta Kimathi University arĩa makoretwo marĩ na rũhonge rwa ũthuthuria rwa kahũa, tũmahe hinya na twambĩrĩrie kũruta wĩra nao. Nĩ Kimathi nĩ mathĩaga nginya kahũa, nĩ mathondekaga nginya yogoti ya kahũa, maru maũndũ maingĩ mekaga. Kĩrĩa gwekire nĩ atĩ hatirĩ na public policy ya kũnyitana na andũ acio. Koguo nĩ tũrarora ũhoro wa partnership nĩgetha ona tũkiugaga thirikari ĩkĩre mbeca, nĩ mbeca nĩcio ciagĩte mũno, tũkorwo twĩna private partners tũraruta wĩra nao. Na koguo tũgũthiĩ tũhingũrĩte maitho, twaramĩtie mĩhaka, nĩgetha ona tũgĩthondekaga kari ũrĩa yarĩ, tũmĩcokie harĩa yarĩ rĩ, tũkorwo twĩna andũ aingĩ nao tũraruta wĩra nao ta Kimathi University, JKUAT, ũguo nĩgetha tũhote kuongerera ũthuthuria wa kahũa na nĩgetha ningĩ tũhote kũrehe mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa ĩrĩa ĩkoretwo ĩikarĩte nja mũno kahinda karaya. Na Maina, ngũgwetere ona research institute, ũmenye indo ici ciaga mbeca kinya aruti a wĩra gũtikoragwo. Ũguo wĩra wa gũcokia akari ũrĩa ciarĩ nĩ wĩra mũritũ mũno, tondũ no nginya rĩu mũkĩandĩke experts, no nginya mwambĩrĩrie research nĩgetha mũkorwo ta rĩu kahũa tiga Ruiru wa no korwo nĩ kũngĩrĩ na kahũa kangĩ kaingĩ mũno tũngĩonete ĩgathiĩte ka improve-ĩtwo. Ti rũgendo rwa thikũ ĩmwe, no nĩ rũgendo rwambĩrĩirie na nĩ rwambĩrĩirie na rwambĩrĩria, no rũrĩkinya handũ nĩgetha tũgĩũka haha rĩngĩ mĩaka 3 ĩna ĩgĩthira rĩ, ũgatũragia rĩu kahũa mũkinyĩtie ha, na nĩ tũgakorwo tũkĩona maciaro. No toguo ũraiga andũ arĩa mahandĩte kahũa thaa ici nĩ mathiĩ na mbere na gũkarora, tondũ kahũa nĩ gekũgĩa mbeca. Na he kĩndũ kĩmwe andũ mekire rĩrĩa kagire mbeca, wathire ũgĩkora andũ nĩ mahandire mbembe kũu, nĩ mekĩrire mĩrĩo, gatiĩkĩragwo fertilizer, na nĩkĩo kinya kiro yagũire, tondũ kĩhũa kĩmwe rĩu gĩtikoragwo na ndĩronire rĩu kanga kena kiro 2. Ah, na kangĩrorwo Na gekũrorwo nĩ mbeca tondũ reke ngwĩre kwanja mũgĩkũyũ na andũ a Mount Kenya maigua handũ hena ciringi nĩ ũkuona ũrĩa kahũa gekũhandwo. Mwecima tũrathiĩ kũina kũinĩkĩrĩria mwaka ũmwe ona tũngĩkiuga mĩeri 89 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũheo kĩĩranĩro kĩa ndeto ici nĩ ikũrorwo na tũkĩigua nginya actually ũhoro wa broker tũkĩigua president auga iga kĩrĩkanĩro thĩ maũndũ macio nĩ na hui mathire mothe deputy president nake akiuga hĩ ndeto tũramĩoya ta ngima hiũ gũtirĩ kũraria na mwaka nĩ gũthira ũrathira mwecimiwa ĩkaĩ tũkũhana andũ arĩa meragĩrwo ndeto kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Ah, thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra na mũndũ wanaruta thirikari nĩoĩ ĩkinyũkagio kahora o kahora tondũ ta rĩu watho ũgĩgathiĩ ũtuĩke watho no nginya ũke twarĩrĩrie na rĩu nĩ kwagĩire katiba ĩno yarehire kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo public participation ta rĩu nĩ ũrona housing fund ĩno ona twathondeka ona yathiĩ bunge ti kuga atĩ andũ nĩ mambia kũrengwo no nginya CS athiĩ athondeke regulations nacio regulations icoke kwĩ mũingĩ mũingĩ uge kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kana ndũgwĩtĩkĩra icoke mbunge ihĩtũkio kana ciage kũhĩtũkio thirikari ĩrutaga wĩra ikinya gwa ikinya na twagĩire katiba ya yoigire ta rĩu macira marĩa maingĩ wonete especially ma finance bill matetwo mateagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo public participation tondũ tũngĩthiĩ tũthondeke watho mũingĩ ũtaugĩte ũrĩa ũrenda ũcio watho ũthiaga igoti rĩgaikia nja tondũ twaheire mũkenya right ya gũthondeka watho nĩkĩo tũigire mũkenya nĩwe mũnene mũno gũkũ nĩgetha akorwo ndarenda ũndũ ũcio akauga ndarawenda na auga ndarawenda mwathiĩ mwaũhĩtũkia igoti no rĩo riuga mũndũ ũyũ aramwĩrire ndarenda atĩa ndarenda wĩra ũyũ so tũthiĩte tũgeretie gũthondeka regulations na nĩ igũka na cihĩtũke ciahĩtũka twambĩrĩrie kaũndũ kangĩ mũrariganĩirwo tũrarutaga wĩra na budget yene na budget ĩyo gũtirĩ hingo ona mwarehe supplementary supplementary ĩgũcenjia kĩndũ kĩnini mũno tondũ mwaka wa thirikari wambagĩrĩria mweri wa 7 nginya mweri wa 6 na nĩkĩo ndĩroiga rĩu maũndũ marĩa tweranĩire mena nĩ tũramonire haha tũgĩthondeka I mean, tũkĩrora finance bill maũndũ marĩa president eranĩire na nĩkĩo mũrona akinyĩte ũguo akinyĩte tondũ nĩwe weranĩire na nĩwe nĩ agacoka gũcaria kura mwaka wa 2027 na angĩkorwo araikia andũ rũĩ nĩoĩ onake agathiĩ rũĩ ũguo ndarĩ hingo angĩkorwo atĩ arenda gwĩka maũndũ marĩa mangĩmweheria arenda gwĩka maũndũ marĩa mangĩkinyanĩria ciĩranĩro ciake nĩgetha woria kĩũria ta kĩu agakwĩra maina nĩ ndekire ũũ na ngĩka ũũ no rĩu tũngĩaga gũtwarana nake ũrĩa arathiĩ tũgakinya handũ oige niĩ ndamwĩrire nĩ ngwĩka ũũ na njĩra yakwa yarĩ ĩno mũkiuga tũtingĩgera ĩno mwakĩmũria kĩũria kĩrĩkũ? Oho. Koguo tũtithiĩte rũĩ thaa ici? Ah, hapana. Reke Ah, tuge ya, atĩrĩrĩ, ona nĩ uge atĩ mwecimu nĩ ũngĩra maina atĩrĩrĩ ti mwana ũrĩ waciarwo na akĩroka kũrĩa gĩtheri rũciũ maũndũ nĩ mũtaratara na ng'aragu ya mwaka nĩ na thani kĩ ngwĩre rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ rĩu budget ĩno tũrathondeka nĩ hĩndĩ twĩkĩrĩte maũndũ maitũ mothe handũ harĩkũ handũ kahinda gaka kangĩ kĩrĩa tũrarĩ no kũnyitĩrĩra mwaro nyũmba ndĩkahagũke na rĩu tondũ nĩtwarĩkire kũnyitĩrĩra rĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ kuma 1st of July tũrathondeka budget itũ na ngwĩra nĩ tũrona ũguo ndũgwĩtwĩte o haha maũndũ ũrĩa tũbangĩte maina niĩ no ngwĩre tondũ nĩthiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ mũno ngĩka public participation ya kahũa ya macani ya iria ya macadamia ya avocado tondũ no nginya watho ũgĩcenjio wambe wĩke maũndũ marĩkũ no rĩu macio meharĩria na ma mũthenya ũrĩa rĩ mationekaga no wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ ũrĩa tũrutĩte korwo nĩ ũhoro wa energy maina nĩwe nĩ thiũrũrũkĩte mũno bũrũri ũyũ o tũkĩgeria kũrora mawoni nĩkĩ gĩatũmire gũtuĩke energy ĩrĩ na goro ũguo Kenya na ndarora ndĩrona gaceneni maũndũ maitũ ti moru nĩ tũkũgĩa na mũcemanio next week ũrĩa tũgũikara na andũ othe arĩa mathondekaga thitima arĩa magũraga na arĩa mamĩtambagia nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma thitima itũ ĩgĩgoro ũguo ona tũrakinya tũrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo Kenya Power nĩ ĩremirwo nĩ kũrĩha andũ arĩa mararuta thitima rĩ kaĩ ĩtangĩenderia assets ciayo Ketraco Ketraco nĩgetha nao makorwo mena asset rĩ balance sheet yao yagĩre nĩgetha mathiĩ kũrĩa na nja na mauge nĩ ũndũ wa private, private public partnership reke twethe andũ tũgũteithania nao gũkũria ũtambia wa thitima nĩgetha gũtuĩke gũtirĩ bũrũri itũra rĩtarĩ na thitima mũtĩ wa kerĩ twambĩrĩrie kũrora possibility ya kũ-export thitima itũ Tanzania na kũrĩa kũngĩ gĩtũmi nĩ kĩ thitima ĩrĩa tũrutaga bũrũri ũyũ maina korwo no tũhote kwendia yothe thitima ya Kenya no bei no ĩcoke thĩ. Oho. Tũgĩkorwo haha Kenya Power kuga ĩngĩremwo nĩ kũrĩha yendie asset imwe ciayo nĩ twĩ Kenya Power nĩyo ĩkoragwo na monopoly gũkũ then Mheshimiwa, tũtikuona ta tũratake ka wrong Ĩĩ, reke ngũtarĩrie, reke ngũtarĩrie atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo infrastructure development ĩrĩa ĩterĩhaga to ũmũthĩ. Reke ngũhe ngerekano njega ũkũnyita. No wake mũkawa ũmũthĩ na rũciũ wambĩrĩrie gũkomwo, no ti kuga atĩ mũkawa ũcio wambĩrĩria gũkomwo rũciũ nĩ wahota kũrĩha bengi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ thukũ hihi ũrĩthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, ndũrahota kuona andũ a gũkoma mũkawa ũcio. Kenya Power kahinda kararĩ ho rĩ, ta rĩu KenGen nĩ twendagĩria thitima raithi ĩno ĩrutĩtwo na hydro tondũ nĩ cierĩhire, no rĩrĩa maĩ ma demu iracokete maĩ thĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũraremwo nĩ kũrĩha, nĩ kũruta thitima ya kwendia kuma na KenGen, koguo tũkagũra thitima ĩrahũthĩra generator cia ndithũrũ kwenderia andũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, production itũ nĩ yathiĩ kĩ, nĩ yathiĩ igũrũ. Over time mathirĩ maitũ magathiĩ maingĩhĩte kũrĩ assets iria twĩna kĩ, twĩna cio. Nake mũthuri mũgĩ ũrĩa ekaga rĩ, angĩona gwake nĩ kwahĩngĩrĩcana, acokaga kiugũ gĩake, agacoka gĩcegũ gĩake, akaruta ndũrũme ĩrĩa ekĩrĩte, akaneana, aneana akarĩha mathirĩ make, agacoka akagũra kangĩ kanini, akambĩrĩria gũtuĩra. Rĩu nĩguo tũrauga ona economy ũguo noguo ĩrutaga wĩra. Kenya Power ĩna assets nyingĩ mũno, no nĩ gũtuĩka nĩ gũkoretwo kũrĩ kũritũ na maũndũ mamwe mamwe makĩhĩngĩrĩcana, regime icio ingĩ ciarĩ ho magĩkĩra agreements ciarĩ nditũ mũno citabĩbaga consumer, tondũ kwĩragwo nĩ deemed as generated, kana nĩ ũrendia kana ndũrendia, no nginya tũrĩ tũrĩhe take or pay. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, handũ ha ũguo rĩ, kaĩ tũtangĩra Ketraco, gũra assets cia Kenya Power, we wambĩrĩrie gũtambia thitima, ũmĩtware Tanzania, ũmĩtware Rwanda, ũtware icagi ciothe, ũmake sure thitima yaku we nĩ wendia, nĩgetha nayo Kenya Power rĩ, ĩno ĩra generate yothe ĩkaruta ĩgĩkaga atĩa, nĩgetha tũcokie kĩndũ gĩtwo variable cost na thĩ, bei ya thitima ĩcoke na thĩ. Ĩĩ. Mheshimiwa, nĩ tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria nĩ tondũ mahinda maitũ nĩ magĩthira na ndeto ĩno, na nĩ tũrĩũka twarĩrie ũhoro wa energy biũ. Mheshimiwa, twambĩrĩrie kuma thaa 1 nginya thaa 2. Njĩta twarie. Nĩgetha at least thitima ni ta nĩ ihihinyĩtwo mũno Njĩta atĩ twarie. 500 marathiĩ, na nginya niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ gwakwa, nĩ ũkĩũria mũndũ mũhũthũ. Atĩ, Mheshimiwa, nĩ tũinĩkĩrĩrie na ndiũĩ kana andũ ũhoro wĩgiĩ finance bill marauga mũtiramathikĩrĩria, na tondũ gũkoretwo ũgĩthiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo, andũ a Kĩgumo mũno me mĩtambo-inĩ, andũ a Mũrang'a me mĩtambo-inĩ, na no mende gũkorwo nginya rĩu kũndũ guothe kwaca rũthiomi rũrũ rũrario. Moĩ we wĩ kũrĩa nĩ tondũ wao. Nĩ ũrona no ũpromise andũ nĩ mũramatwarithia wega? Ngwĩciria nĩ twathikĩrĩirie na ngwĩre kũringana na maũndũ marĩa twĩkĩte, mateta marĩa marehirwo nĩ andũ maingĩ mũno nĩ tũramarehire handũ hau, na nĩ kuga yathiĩ bunge nao ambunge nao mamĩrore. No ndakwĩra thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno na no mũnene ona rĩu nĩ atĩ andũ matithomithĩtio wega na matiranyita wega finance bill, tondũ mendeirio Bill ya thirikari. Ĩĩ, na ngetĩkĩra mendeirio ũhoro wa housing na finance bill ĩgĩtuĩka ũngĩrora ga section karĩa ke housing maina kaigana ũguo, tondũ mawatho mau mangĩ mothe me kũu na matiũĩ, na nĩkĩo ndĩroiga ona ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ gũtarĩria, na nĩkĩo tũroka gũkũ tũkauga atĩrĩrĩ, amba ũtigane na housing, rora excise tax, rora andũ aya digital, tondũ maroigaga matikũrĩha 15%, tũragũithia tũroiga 5%. So reke njuge ithuĩ tũthikĩrĩirie andũ na ũrĩa matwĩrire, ithuĩ twandĩkire report kũringana na mateta marĩa marehirwo na tũkĩmatwara. Na ngĩrĩkia, Maina, ndĩrenda kuga he damu itũ tũrarĩ twakĩrwo ĩtagwo Irati Dam, na mũndũ ũrĩa waheirwo contract nĩ aremirwo nĩ gwaka, ũguo rĩu ĩratunyanwo nĩgetha ĩheo mũndũ ũngĩ. Na ndĩratarĩria ũguo tondũ andũ a Kahumbu nĩ njũĩ nĩ metereire maĩ. Ĩyo damu ĩrarehaga maĩ harĩa Mareira Farm, macoke maikũrũkio kinya Kahumbu kuma Kaharĩro nĩguo mambie kũnyua. Ũguo ĩngĩheanwo kuma mweri wa 9 nĩ tũgwakĩrwo damu, na maĩ marĩa tũnyuaga thaa ici moimaga damu ĩtagwo Icici, nayo nĩ ĩrathambio kuma mweri wa 7 kinya wa 9, nĩgetha ningĩ maĩ marĩa tuonete, tondũ ndĩrĩ yathambio, nĩ tũramenya nĩ tũkũhota kuona maĩ maita merĩ ma marĩa tũrona. Ũguo tũthiĩ tũnyihanyihĩtie maĩ, thĩna wa maĩ kũrĩa gwitũ Mũthithi kĩanda na mwena wa Kahumbu. Ĩĩ. Thank you. No ngũgwĩta rĩngĩ, Mheshimiwa, tũtikĩinĩkĩrĩria. Thengi mũno. Njuge Maina, nĩ ngenaga mũno rĩrĩa twĩtĩaga tũgatereta na andũ aitũ. Njĩre andũ aitũ matũmĩrĩrie oro hanini, nĩ gũkirie gũkĩa, kũrarĩ kũritũ, maũndũ nĩ tũthondekete na tũrorete wega, no ndĩmere ona korwo no gũtuĩke nĩ mũndũ ũngĩ wothe nĩ wamagũithie, Rigathĩ wa Gachagua ndangĩrĩkĩra gũtũgũithia, na nĩkĩo ithuĩ tũraugire tũkũmũnyita mbaru, tũkũmũnyitĩrĩra biũ, nĩgetha maũndũ maitũ andũ a Nyĩrĩ makorwo magĩũka wega. Na nĩkĩo mũni a Nyĩrĩ twaugire ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ mũkaigua ngũĩ, tũrĩikaraga thĩ tũgacira ta atongoria, na nĩkĩo twaugire wega nĩ kaba wĩra na thayũ, maũndũ maya mangĩ mothe tũtigane namo. Na njũĩ mũcokerie ngatho o rĩngĩ kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ kũhe kamwanya gaka ka ga kũmũtungata. Ndĩmwĩre gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga. Rĩrĩa twacemania na inyuĩ niĩ ndũraga o ground, mũkanjĩra harĩa mũno ta tũrathiĩ wega, harĩa mũno ta tũngĩrũngĩrĩria, no mũno mũno makĩria tũmenye atĩ no nginya tũthondeke rũciũ rwa ciana citũ. Ĩĩ. Na tũrĩkie na thimo ya ya Wamatinga, Mũgĩkũyũ akiuga mũndũ ũgũthũire atĩ ona ũgĩthambĩra akwĩraga no ũragũrũkia rũkũngũ. Thengiũ mũno makĩria. Ndacokia ngatho nĩ mahinda macio, na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Nĩ wega mũno makĩria. Tuma na Mheshimiwa Matinga kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, tuma na Mheshimiwa Munyoro kuma kũrĩa constituency kana gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Kĩgumo Mũrang'a, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Reke tuone ũrĩa maũndũ maya megũthiĩ na mbere kwĩgariũra. Finance bill twerwo nĩ ũmũthĩ kana rũciũ ĩngĩaga gũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩria kana ĩkĩrĩkĩrĩra. Tũgũkorwo twĩ maitho mũno makĩria kuona ũrĩa maũndũ macio magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩgariũra kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ciĩgiĩ kahũa. No twerwo merĩ matatũ na no tũgweterera nĩgetha.